Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana. Nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Top Care Lands Kenya, na kwĩragwo atĩrĩrĩ, mbĩa ti ya Kenya, ti ya Kenya kĩmwe. Ũmũthĩ atongoria twĩ directors a kambuni ĩno ĩtagwo Top Care Lands, mũndũ ũgwĩtwo Macharia, mũndũ ũgwĩtwo Karuri, mũndũ ũgwĩtwo chairman, ũmũthĩ mandũmĩra representatives a kuma kambuni ĩno ya Top Care Lands. Ndatũmĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Stephen Gĩcure, ũrĩa arũgamagĩrĩra wonjoria kũrĩa mwena wa Ruai, tondũ nĩ marĩ branch Ruai. Ndatũmĩrwo mũndũ ũgwĩtwo David Kiruthi, ũyũ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ marĩa metagwo ma operations. Ndacoka ndatũmĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Grace Wanjeri, ũyũ ndakĩrwo nake nĩwe ũrũgamagĩrĩra obici ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ruiru. Acio othe nĩo tũgũkorwo nao, kana acio atatũ nĩo tũgũkorwo nao handũ-inĩ ha directors a kambuni ĩno ya Top Care Lands, nĩgetha tũkĩigue nao mekwaria ta, tondũ nĩo nao makoragwo nawe customer. Hĩndĩ ĩrĩa customer wathiĩ, aya nĩo wambaga gũkora direct ũtanamba gũkinya kwĩ ma directors. Nĩ ngũmahe kanya metambũrũkie na matwĩre moka nakĩ, na tũgĩcoka tũmahe kanya magĩtũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ matũmwo merwo atĩa. Na ngwambĩrĩria na madam mũthĩ, reke twambie na ladies first. Ladies, Grace, good morning. Good morning. Ũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ, wĩtambũrũkie tũkũmenye wega. Niĩ njĩtagwo Grace. Niĩ ndĩ senior manager kũrĩa branch-inĩ ya Ruiru, kũrĩa gwa kambuni ya Top Care Lands. Kuma kwĩrĩgana nĩ twagĩcoka o haha rĩngĩ nĩgetha tũgĩtarĩrie mwĩroreri ũrĩa tũtwarithĩtie biacara itũ. Nĩguo. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you. Reke thiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa umĩte kũraihu mũno, Rwai, na ti kũraiha, no hakuhĩ. Ĩĩ, no No haha. kũringithania na Ruiru rĩ, Ruiru nĩ hakuhĩ hakuhĩ gũkĩra Rwai. Ĩĩ. Ĩĩ, kũhana atĩa? Kwega mũno. Ehe, wĩtambũrũkie. Njĩtagwo Steven Gĩcure. Ndĩ mũrũgamĩrĩri wa wonjoria kambuni-inĩ ĩno ya Top Care, na ngoragwo ndũgamĩrĩire branch-inĩ ya Rwai, na nĩ ndakũnyita mũno ũgeni, mwĩroreri wa Inooro TV, nĩgetha twaranĩrie ũhoro wĩgiĩ wonjoria wa mĩgũnda, nĩgetha nawe ũtuĩke mwĩgwatĩri wa mũgũnda. Nĩguo. Karibu Nĩguo. sana. Haya, twĩna mũrũgamĩrĩri mũnene wa operations etagwo David. David, good morning. Morning, Kamau. Mr. Ona Njoroge. Kamau nĩ sawa. Mothe nĩ maitũ, ndũkaigua wĩna thĩna. Ndĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes, Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes sir. Mbere nĩ gũcokia ngatho kamweke gaka mwagĩtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgagĩcokeria ngatho station ĩno ya Inooro, na ithuĩ ta Top Care tũrĩ akenu nĩ ũrĩa tũtwaranĩte hamwe na inyuĩ, nĩ mũkoretwo mũgĩtũrũgamĩrĩra na njĩra njega, tũgagĩcokia ngatho mũno. Na hihi marĩtwa makwa ũkĩgweta no ũguo akĩgweta, njĩtagwo David Kĩrũthi, na nĩ niĩ manager wa wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩbango kana operations kũrĩa gwa Top Care, na nĩ tũgwĩtereta. Asante. Ĩĩ, reke njikare kũrĩ we operations, eh? Kuma rĩrĩa Top Care yarĩ gũkũ rĩ, biacara ĩkoretwo hana atĩa? Ona ngoti inyuĩ mokĩte gũkũ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo directors mokĩte rĩ, biacara ĩkoretwo hana atĩa for the last one week? No njuge nĩ mbere nĩ gũcokia ngatho mũno, nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkĩrĩga ta kambuni ya Top Care gũkũ, customer nĩ makoretwo magĩũka na njĩra nene mũno na magagĩthiĩ na mbere na gũkĩigithia, na ona wiki ĩno, so far customer aingĩ mũno nĩ moete title, tondũ title kũrĩa gwitũ tũkĩheanaga o mũthenya, nĩ makoretwo makĩoya title na njĩra nene. Na bado nĩ tũkoretwo na andũ mũno mokĩte ikundi, ta rĩu twĩna gĩkundi gĩa kũrĩa Kariobangi kĩrokire na kĩragũra broti nyingĩ mũno wiki ĩyo ĩrathirire. Koguo no tuge nĩ tũgũcokia ngatho mũno, nĩ tondũ customer nĩ makoretwo magĩũka na njĩra nene na magakĩigithia. Na ũngĩnjĩtĩkĩria hihi, no tondũ hihi tũtikĩhota gũcokia ciũria ciothe haha, no ũnjĩtĩkĩrie ngwete namba itũ, tondũ twĩna andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa studio B, na namba itũ ya kũrĩa ofici citũ cia Ruiru nĩ 0708 000 999, 0708 000 999, na studio C ĩ kũrĩa mwena wa Rwai, nayo namba yayo ya thimũ nĩ 0719 111 555. Cokera namba icio rĩngĩ kahora. Ĩĩ, njokere njanjĩtie na namba ya kũrĩa Ruiru, nĩyo 0708 000 999, nayo ya kũrĩa ofici cia Rwai nĩ 0719 111 555, 0719 111 555. Triple one triple 5. Five. Ĩyo nĩ ya Rwai. Yes. Kũu nĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Gĩcure, nĩwe ũrũgamĩrĩire kũndũ kũu. Na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcure, ta njĩra atĩ nĩ maũndũ marĩkũ tarĩu mũngĩrahĩra na ta Top Care gwakinya nĩ wendia wa mĩgũnda? Nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩendia mĩhĩ kahinda karaihu, rĩu ti rĩrĩa mwarĩ kana karerera, rĩu nĩ mwĩta mwĩ mwana mũgima. Yes. Thank you mũno. Mwĩroreri wa Inooro TV, o rĩngĩ nĩ Top Care Lads, njĩtagwo Stephen Gĩcure, na ithuĩ ta kambuni ya Top Care, maũndũ marĩa tũngĩrahĩra, wa mbere nĩ ũheani wa title deed, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩheana title deeds nyingĩ kũrĩ customers aitũ arĩa moka na marĩkia kũrĩha na magũra. Aingĩ bado nĩ mathiĩte na mbere na gwaka na magaikara. Mĩgũnda-inĩ ĩyo tũmendeirie ũndũ ũguo, ũndũ ũcio wa gwaka na gũikara mĩgũnda-inĩ ĩyo tũmendeirie nĩ ũndũ tũrerahĩra mũno. Ũndũ ũngĩ tũrerahĩra nĩ gũkorwo atĩ client aingĩ arĩa manakorwo na guoya wa kũgũra manoka na tũkamenderia, tũkanina guoya ũcio na tũkamahe plot genuine, na nĩ makenete. Andũ angĩ manate mbeca na cikora na igathiĩ ũguo ikariganĩra, no moka gũkũ gwa Top Care nĩ magĩire confidence ĩyo, noguo nĩ ũndũ tũrerahĩra mũno. Ũndũ ũngĩ tũrerahĩra nĩ gũkorwo twĩna project cia mũndũ o wothe, regardless ya budget ĩrĩa ũngĩkorwo nayo, regardless ya harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Ũguo twĩna budget ya nginya ta rĩu twĩna project ya kuma 445,000 mwena wa Kangundo Road. Mwena wa Juja twĩna project ya 695,000, na project icio ciothe gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩgwatĩra, nginya iria ci thĩ nginya 195,000 nginya 295,000, no ũhote kwĩgwatĩra plot gũkũ gwa Top Care. Ko kũraringana na ũhoti waku. Ũhoti waku. Oh, okay. Nĩguo ũkũhota ũkũhotithia kũgĩa na broti o mũndũ wothe, regardless ya handũ harĩa ũgwĩka atĩa ũgoro ũkĩenda. Nginya wenda broti ya gwaka commercial nĩ ũkũmĩona gũkũ gwa Top Care. Handũ ũngĩaka nyũmba nginya cia gũkomborithia nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona. Ũguo nĩ maũndũ tũrerahĩra, na tondũ ndingĩhota gũkwĩra maũndũ mothe rĩ, ta tũhũrĩre thimũ namba ĩ 0719 111 555, nĩgetha tũgũtarĩrie makĩria, ũke nawe ũigithie na ithuĩ, nĩgetha onawe tũkĩrahĩra maũndũ macio onawe ũkorwo ũkĩrahĩra. Ndenda Thank mbeke you so ũguo mũndũ much. gwĩtwo Gĩcure itanathi kwĩ Grace rĩ. Yes. Ambe ũnjĩre atĩrĩ, obici ĩno yaku ĩha? Yes. Nĩ kwĩ mũndũ rĩngĩ ũraigua wĩ Rwai? Rwai nĩ kũ? Rwai rĩ, wĩ around nĩ Kangundo Road. Kangundo Road nĩ barabara ĩmwe ya iria ira nĩ kũndũ kũmwe kũrakũra na rĩti nene. Kangundo Road ĩkuĩte kuma Caltex gũikũrũka gũthiĩ kinya Joska, gũthiĩ ũguo Joska, Mara, Kantafu, Koma, area ĩyo yothe. Nginya Njirũ kana Njirũ nginya ĩngĩ? Nginya Njirũ ĩrĩ o barabara-inĩ ĩyo. Na around barabara-inĩ ĩyo twĩna mĩgũnda mĩingĩ kũringana na ũhoti waku. No obici itũ ya Top Care rĩ, ĩ harĩa Rwai, Rwai Plaza, opposite Quick Mart. Nĩ ũkuona building yandĩkĩtwo hau, building nene yandĩkĩtwo Rwai Plaza. Hau niho obici citũ cirĩ, na ũngĩtwenda no ũke hau ũtũcerere kana ũtũhũrĩre namba 0719 111 555. 0719 Yes. 111 555. Yes. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Grace, nĩ njũĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno ndĩrenda gũkũria, no ngomba gũkũria kĩmwe. Woka nakĩ? Ĩ ndũngĩũka moko matheri, ndũngĩkorwo watũmwo kuma o kũrĩa ũcoke gũka gũka matheri. Woka na project irĩkũ? Ĩĩ. Ithuĩ twĩna project kũrĩa gwa Top Care. Mũtwĩroreri, Top Care Lands nĩ ithuĩ twĩ haha. Project iria twĩ nacio, nĩ tuge mũciĩ witũ mũnene kũrĩa twendagia kana kũrĩa tuga gũkũ nĩkuo mũciĩ, nĩ mwena wa Juja na mwena wa Joska, na nĩ tũgeretie kũingĩra mũno nginya kũndũ gũgwĩtwo Matu, o ũguo manager agĩtarĩria nĩ ũndũ wa affordability. So kũrĩa Juja twĩna mũgũnda wa 695,000. Wĩ Juja ha? Wĩ Juja handũ hetagwo Athi. Icio nĩ kũu nĩ kũrĩa rami yerekeire ndagĩka ĩno, na mũgũnda ũcio tũrendia na thogora wa 695. Customer itũ okaga tũkaranĩria, tondũ tũrona mĩgũnda ĩngĩ ĩ rami-inĩ, mũndũ ũkũigua we ndakwenda kũndũ agũkĩingĩra mũno. Twĩna mĩgũnda tũrendia na thogora wa 2 million o kũu Juja Farm. Twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ Mũthara, harĩa Juja Mũthara, tũrendia na 695. Tũingĩre mwena wa Kangundo Road, kũu nĩkuo Joska. Twĩna mũgũnda tũrendia harĩa Kangundo Road 445,000, na mũgũnda ũngĩ tũrendia 1.7 1.7. Mũgũnda ũcio wĩ Joska, wĩ Joska town, mũgũnda ũcio ũrĩa within the locality, 1.7. Tũingĩre mwena wa Kitengela. Kitengela tũrendia na thogora wa twĩna mũgũnda wa 1.2 na ũngĩ wa 895, kũringana na mũgũnda ũcio harĩa ũkĩrĩ. So nĩ ngwenda mwĩroreri witũ wa Inoro TV atũhũrĩre thimũ nĩgetha agĩtarĩrio makĩria akĩbukaga site visit, thimũ ya 0708 000 999, maranĩrie na andũ aitũ kũrĩa obici-inĩ, tondũ site visit citũ nĩ cia o mũthenya, tũtiugaga nĩ mũthenya fulani. So gũkũ depend na mathaa maku nĩ tũgũkũbukĩra ngari. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, ndaigua wagweta kuma 100,000 rĩa kĩndũ nginya makĩria ya mamirioni. Koguo mũndũ kũringana na gũtirĩ kĩndũ mũtarĩ, we nĩ niĩ mũhuko wakwa nĩguo kũnjatha kũrĩa mũkũndwara. Ĩĩ, tondũ ta rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge rĩ, mĩgũnda ĩringanaga na harĩa ĩrĩ. Tondũ ta rĩu customer nĩ akũnjĩra nĩ akwenda kĩa Rũirũ, kũu tũrĩ ona mĩgũnda, no budget nayo ĩ igũrũ, ĩkũringana na ũkũrũ wa kũndũ. No hena cia tugaga atĩrĩrĩ, ciĩtagwo cia land banking, ĩtagwo land banking. Ũkagũra kĩa, ũkaigithia, ũgetera kĩa appreciate. Ũndũ wa mbere, kĩa kĩu no nginya gĩkorwo kĩ genuine. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu kĩa kĩa 150,000 gĩtirĩ Rũirũ. Kĩa kĩu tũgũthiĩ kũrĩa mwena wĩtagwo Matu, kũu nĩ hĩndĩ kũrakũra. So kũu twĩna cia 150,000, 195 na 285. Twĩ mwena wa Matu, kĩa gĩa 285 kĩrami-inĩ, tondũ kaunti ĩyo nĩ hĩndĩ twĩ the far end of Machakos, kũu nĩ hĩndĩ kũrakũra. Tondũ tarĩu twarora Machakos ĩno ĩhutanĩtie na Nairobi along Kangundo Road, kũu nĩkuo ũraigua budget ya 1.7, 445. Koguo mũigithia ndakauge ndarĩ mbeca, mũndũ nĩ oke tũbangane kũringana na ũhoti wake. Wanjĩra namba yaku ya rĩu nĩ twaheo namba yakwa rĩa Rwai yaku. Ya gwaku Rũirũ nĩ kĩ? Ĩ, rĩu ya gwakwa Rũirũ rĩ, na kũrĩa Rũi no gwitũ rĩ, Rũirũ nĩ 0708 000 999. Nakuo kũrĩa Rũai nĩ mũkũhũra thimũ, andũ aitũ mekũu magĩetereire nĩgetha makũ direct, 0719 111 555. Njokera rĩngĩ nĩgetha nyandĩke. Haya, kĩandĩke ngĩario kahora. 07 0708 0708 000 nĩ kuga noti ithatũ. Na 999 nĩ kuga kenda ithatũ. Nayo ya Rwai 0719 111 ĩmwe ithatũ na 555. Ithano maita matatũ. Ithano maita matatũ. Very Njoroge. Good. Thank you muno mũndũ gwĩtwo Grace. Reke thiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo operations. Rĩu wa operations nĩwe maũndũ mothe, nĩwe kila kĩndũ, nĩwe nyonaga maũndũ mothe mangĩhĩtana nĩwe ũragio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo David Kiruthi, operations. Nĩ mahĩtia marĩkũ hihi muonaga aigithia magĩka na mũmataraga atĩa, tondũ nĩ maroka kũrĩ we? Nĩ mahĩtia marĩkũ na mũmacovaga atĩa? O ũguo anjũria Njoroge, wa mbere, ithuĩ ta Top Care, nĩ tũkoretwo tũgĩtarana na njĩra nene mũno ũhoro wĩgiĩ ũigithia, tondũ ithuĩ na nĩ wega kũnyita nĩkĩ gĩatũmire ona kambuni ta ĩno ya Top Care ĩkĩanjĩrĩrio mũno. Kĩrĩa gĩatũmire kambuni ĩno yanjĩrĩrio, yarehirwo nĩ ũndũ wa kũrehe ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa sector ĩno ya mĩgũnda, nĩ tondũ andũ nĩ matete mbeca na njĩra nene. Andũ aingĩ makenderio plot ciĩna double allocation, andũ angĩ makenderio kũndũ gũtarĩ na title, na twamenya thĩna ũcio, na nĩguo thĩna ũrĩa tuokire gũsolve ta kambuni ya Top Care. Wa mbere, nĩ twaugire kĩndũ kĩa mbere, ithuĩ mũgũnda ũrĩa tũrendagĩria customer nĩ mũgũnda ũrĩa ithuĩ twambĩte tũkagũra na tũkagĩa title. No ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka gwitũ Njoroge, ũthure mburoti ĩrĩa ũgũtwarwo, watarĩrio ũthure, ũngĩenda kũinũka na title ĩyo, nĩ ũkũinũka nayo, tondũ mĩgũnda itũ yothe ĩkoragwo na ready title deed, o mburoti na title yayo, tondũ nĩ twambire tũkĩria raisi atĩrĩrĩ, andũ nĩ marenderio mĩgũnda no magakorwo menderio mũgũnda ũtauma na title. Rĩu nĩ twambire tũkĩmenya ũcio nĩ thĩna ũmwe mũno ũtũmĩte aigithia aingĩ nginya mate mbeca. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria wa mĩgũnda. Ithuĩ twĩna rũhonge rũnene mũno, na nĩ ruo ndongoragia twĩ hamwe na directors, ruo ũthuthuria na ũgũri wa mĩgũnda. Mũthuthuragia kila kĩndũ. Tũthuthuragia mĩgũnda, ona andũ amwe nĩ marora twatua kũgũra mĩgũnda yao. Actually, ona andũ nĩ marerana, mũgũnda okorwo nĩ gwa Top Care, ndũgatware ũtarĩ mwega, tondũ ũkũhetũka, tondũ twĩna panel na twĩna komiti nene mũno ya ũthuthuria, na o komiti ĩyo ndĩkoragwo ĩkĩrĩ ika, ĩna professionals, twĩna mawakiri, twĩna ma registered surveyors, tondũ nĩ twarealize atĩrĩrĩ, mũgũnda ti title tu, mũgũnda nĩ history. Koguo twenjagĩra mũgũnda, tũkenjera mwene, tũkenjera kũrĩa arutĩte, tũkarora record, tũkarora nginya nyamũ ingĩ ĩtagwo parcel file, tũgathuthuria nginya record iria itarutagĩrwo andũ, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ mũgũnda ũyũ tũtiragũra tũragũra wa mbere. Nĩ ũndũ nĩ wega mũno mũigithia na mwonjoria amenye ũrĩa twĩkaga ta Top Care, atĩ ithuĩ wa mbere nĩ ithuĩ twamba kũgũra mũgũnda ũyũ tũtanakwenderia. Mũgũnda ũyũ tũkĩgũra rĩ, koguo na risk ĩrĩa nene, nĩ wega gũtarĩria mũigithia, wa mbere ĩkoragwo ĩ harĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ twamba twagũra mũgũnda, twakũgũrĩra, twakũrutĩra title. Koguo nĩ tũthuthuragia na njĩra nene, na nĩ wega gũkitarĩria mũigithia ũrĩa ũratwĩrorera ũmũthĩ atĩrĩrĩ, oka gwa Top Care, mũgũnda ũrĩa tũramwenderia nĩ mũgũnda ũthuthurĩtio na njĩra nene, na risk nĩ tũkĩmĩeheretie biũ, tondũ nĩ tũheaga customer witũ guarantee atĩ mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia nĩ mũgũnda ũkĩrũkĩte ikĩro. Na nĩkĩo ũrakĩona ona twangĩvetwo nginya nĩ bodies iria cikĩvetaga, nĩkĩo tũtuĩkĩte namba ĩmwe harĩ kambuni ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki makĩria thĩinĩ wa wa wonjoria wa mĩgũnda. Na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, andũ arĩa mangĩhota gũtarĩria ona makĩria ũhoro twĩgiĩ nĩ customer arĩa twendeirie, tondũ nĩ makiri ma andũ. Nyo mũtinda mũkĩhũra gĩthũri. Ithuĩ tũtithindaga Kana tũkĩaria mũno ona atĩ ĩ tũtithindaga tũgĩka ũguo. Nĩ twendaga rĩrĩ, tondũ twĩna igithia me gũkũ bũrũri-inĩ na angĩ makĩrĩ nja ya bũrũri. Twĩna customer makiri maingĩ me nja ya bũrũri na nĩ makoretwo makĩigithia na njĩra nene. Nĩ tugaga acio nĩo ambassadors aitũ, na mũno mũno ndĩmacokerie ngatho haha mĩtambo-inĩ, nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩtũrutĩra wĩra mwega mũno na makariba andũ aingĩ mũno na makakĩgũra. Njĩtĩkĩrie njikare o kũrĩ we operations. He ngirimiti mwekanĩrire na bengi ya Equity. Na nĩ njũĩ wĩ ta operations rĩ, no mũhaka ũkorwo warĩ gatagatĩ-inĩ ka ngirimiti ĩrĩkũ. Koguo you understand what happened. Ta njĩra ngirimiti ĩno yanyu na Equity ĩraiga atĩa na nĩkĩ ĩrenda, nĩkĩ mũrenda ku achieve nayo? Ĩĩ, na ngwĩciria ũngĩnjĩtĩkĩria itanakĩgweta ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩyo, no wega nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa agĩtwĩra ũrĩa, tondũ ndagĩka ici ciaku nĩ ikoragwo ciĩ nini mũno. Nĩ nini. No wega ngwete namba, tondũ nĩ tũkwenda twĩna studio B, nĩ wega moe namba ĩno ya kũrĩa ya obici, na nĩyo 0708 000 999. Kwĩna andũ mekũrĩa studio B kwenda mwena wa Rũirũ, na ndĩmĩgwete o kahora nĩ tondũ ndĩrenda manyite. Na mũndũ we mũthikĩrĩria hau ũrĩ, oya karamu na karatathi, andĩka, ndĩrenda kũgweta kahora nĩgetha ũthikĩrĩrie namba ĩyo, tondũ haha noho mũigithia angĩkorwo na nafasi ĩrĩa njega ya gũkĩigithia. Nĩyo 0708 000 999. Ĩyo nĩyo namba ya kũrĩa gwitũ mwena wa Rũirũ, na ndĩmĩgwete o rĩngĩ, 0708 000 999. Na obici citũ cia kũrĩa Rwai, tukĩrĩ na andũ me studio ĩyo, na nĩyo 0719 111 555, 0719 111 555. Njokererie Njoroge wa Gĩthĩnji ngĩgweta ũhoro ũcio wa njũria wa ngirimiti itũ na kambuni ĩrĩa ya bengi ĩno nene mũno thĩinĩ wa Kenya ya Equity. No njuge ti ũndũ warĩ mũhũthũ, tondũ no wega ũkĩgweta ũguo, na thĩinĩ wa Kenya ũguo ĩ ng'ima, no ithuĩ kambuni ĩrĩa ĩna ngirimiti ta ĩyo na kambuni na bengi ya Equity. Na nĩ ũthuthuria wagĩkirwo na njĩra nene, magĩtũbeti na njĩra nene. Wa mbere, nĩ ũĩ mũndũ akĩheo akĩheo nginya rũni nĩ bengi kana akĩgũrĩrwo kĩndũ kĩa mbere, mambire magĩtuĩria nĩ rĩrĩ, makĩria raici ithuĩ mĩgũnda itũ yothe ĩrĩa twendagia mĩgũnda ĩna ready title deed. Koguo thuthuria-inĩ wao nĩ mambire makĩveti makĩria raici mĩgũnda itũ nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki, na nĩ marealize mĩgũnda itũ, tondũ kuma rĩrĩa twanjirie wĩra ũyũ wa mĩgũnda tũtirĩ twagĩa na mũgũnda ũkagĩa thĩna. Koguo ũndũ ũcio matũveti nĩkĩo twatuĩkire nĩ ithuĩ twathurirwo na nĩ twakĩandĩkanire ngirimiti ĩyo nao. Na njuge ngirimiti ĩyo nĩ ĩteithĩtie mũno aigithia arĩa makoretwo makĩigithia na ithuĩ. Na no njĩre mũthikĩrĩria ũrĩa aratũthikĩrĩria, ũngĩingĩra bengi ĩyo ĩ hakuhĩ nawe ya Equity, uge ũrenda kũgũrĩrwo mũgũnda nĩ Top Care, nĩ ũgũteithio na ihenya mũno, tondũ nĩ mahũthĩtie ũhoro ũcio wa ũigithia. Na koguo na ũndũ ũngĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, bengi tondũ nĩyo makĩria na ũigĩrĩrĩki mũno nigetha matũ vet na matũ mauge nĩ ithuĩ twa qualify gũtuĩka nĩ twandĩkanĩra ngirimiti, nĩ marealizire ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa hali ya juu. So koguo no njuge ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ ũtũteithĩtie na ũgatũma customer aingĩ magũrĩrwo. Ta rĩu twĩna gĩkundi gĩkũrĩa Gĩthũrai nĩ kĩragũrĩirwo nĩ bengi ya Equity. Na kĩrĩa kĩreka, tondũ nĩ wega gũtarĩria makĩria ũhoro wa ngirimiti ĩno rĩ, nĩ mara vetting nĩ ĩhũthĩte mũno wathiĩ kũrĩa kwa Equity ũkĩenda kũigithia na ithuĩ, tondũ nĩ mambĩte maga qualify maũndũ maitũ kana mĩrutĩre itũ ya wĩra. Ah, very good. Na njoke ngĩgwete atĩrĩrĩ, apart from ngirimiti ĩyo tũkĩandĩkanĩrie na Equity, nĩ wega njĩre mũthikĩrĩria othe ũratũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩ na sacco yaku ona bengi yaku harĩa ũrĩ, no ũke gwitũ na nĩ tũgũgũtarĩria makĩria. Thank you. Na nĩ ũgwĩteithĩka. Na hihi ngĩgwete namba ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa nĩ ũkwenda kũũria kĩũria makĩria, no njuge namba itũ ya thimũ nĩ 0708 kũrĩa mwena wa Ruiru, 0708 000 999, 0708 000 999, na ya kũrĩa mwena wa Ruai nĩ 0719 111 555, 0719 111 555. Thank you. Reke njoke kwĩ Grace. Grace, tambe ũtũririkanie project iria wanjĩra mwĩ nacio, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ maũndũ maya no ũramarũmĩrĩra wega mũno, na we rĩu kwanja rĩu nĩwe wĩ ũrarũgamĩrĩra agenda. Ngorio atĩrĩrĩ, ta njĩra nĩkĩ gĩngĩtũma mũndũ aigithie kũrĩa kwanyu, mũndũ angĩigithia na kwanyu nĩkĩ, kana mũndũ angĩũka kũgũra mũgũnda na Top Care nĩkĩ? No ambe ũtũririkanie project iria wĩ nacio. Ĩĩ. Kĩu no kĩũria kĩega, Njoroge. No ngwambĩrĩria ũhoro wa project nĩgetha mwĩroreri athi na mbere na kũhũra thimũ. Nĩ kambuni ya Top Care, nĩ ũgũgĩtũhũrĩra thimũ 0708 000 999 nĩgetha ũbook appointment ya project ici twĩ nacio. Njoroge, nĩ ngũcokera ũhoro wa mũgũnda ũyũ tũrahingũrire harĩa Juja Farm. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakĩrĩ haha nĩ mahũrire thimũ na njĩra nene na makiuga nĩ marenda ciea gũkũ rami ĩrathiĩ ĩingĩrĩte mwena wa Juja Farm, cikuhĩrĩirie bara ĩyo. So nĩ tũkũhũra thimũ nĩgetha mũ book appointment ya mũgũnda ũyũ wa 695 wĩ harĩa Juja Farm. Ndona Juja, ndĩrakuona kũrĩa nĩ Juja. Ĩĩ. Na nĩ gwakirwo anga mũno we. Kũrĩa nĩ gwakĩtwo. Kwanja ũngĩrora marangi marĩa maronania harĩa screen-inĩ rĩ, ĩrĩa nĩ mĩgũnda ya Top Care, tondũ nĩ tũirigaga, gwĩ kũndũ twĩkĩraga maĩ, nĩ ũramona. Nĩndona. So rĩu icio nĩ imwe cia project iria ndĩragweta. Ta rĩu kũrĩa Kangundo Road nĩ tũrera customer, ona ũngĩenda gũka gũthimĩrwo mũgũnda mũnene, to nginya ũgũre kĩea gĩa 50 by 100, ũngĩenda kũrutĩrwo 1 acre no tũkĩrutaga and above. O handå ti kũnyitithania kũnyitithania, nĩ ũgoka ũgathimĩrwo gegakwa ndĩ ika. Ĩĩ, ũgũka twaranĩrie, ũnjĩre we ũrenda kiasi gani, ũgoka tũkaranĩria na managers magagũtara ũguo ndĩuga ũhũre thimũ ũgĩtarwo makĩria. Na project ĩyo ya Kangundo Road nĩ ĩteithĩrĩrie aigithia na njĩra nene, tarĩu nĩ makĩte, Njoroge, tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria mũgũnda ũgakora customer nĩ mambĩrĩria gwaka. So project ĩrĩa ya Matu nĩ ngugĩte Matu mũgũnda wa 285, ũcio nĩ mũgũnda wĩ rami-inĩ. Rĩu mũndũ ndakauge ndarĩ na ũhoti, tondũ ũgũka twĩke mathabu twambĩrĩrie. Ĩĩ, so kĩrĩa kĩngĩtũma wĩigithie na Top Care, kĩũria kĩu nĩ tũkũrĩtio hau. Nĩ ngũtarĩria ũhoro wakĩo tondũ mwĩroreri nĩ aragĩtũria ciũria. Kĩrĩa kĩngĩtũma mwĩroreri kana mũigithia aigithie na Top Care Lands, wa mbere nĩ tũbacagĩrĩra mbeca ciaku na njĩra nene. Ĩ, mbeca ciaku iria wĩ nacio nĩ tũgũcibacĩrĩra na njĩra nene. No ũcio nĩ ũndũ nginya tũhotete kwĩrahĩra. Kwĩrahĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, twabacĩrĩra mbeca ici woka nacio, kĩrĩa twakwenderia tũkona gĩgĩgũteithia. Ta rĩu andũ arĩa magũrire kũrĩa Juja Farm, kĩa nĩ twendagia nginya na 395,000, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, thaa ici tũrathiĩ mĩgũnda-inĩ ĩyo, tondũ nĩ ũkũhota kũ identify project citũ, ũkona mũndũ nĩ ambatirie nyũmba, tondũ ithuĩ nĩ tũhotaga kũ identify kũrĩa kũrakũra. Kĩa to kũgũra nĩ tũgũgũtara. So ũgĩũka kũgũra gwa Top Care nĩ tũragũtara, tũgakwĩra kĩa kĩrĩa tũrakwenderia rĩ, tũkĩnina mĩaka 2 nginya mĩaka 3 rĩ, kũndũ gũkũ gũgũkorwo kũhana atĩa. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ title deed. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra kĩea, ndũgakorwo na mĩtũkĩ. Mĩtũkĩ nĩ kuga nĩ ũthiĩ ũrũre ũrĩhĩte mbeca ciaku, na mbeca cia mũgũnda citionagwo overnight ta ũrĩa mũndũ angĩkĩgũra thimũ. Mbeca cia mũgũnda ciendaga gũbangwo wega nĩgetha tũkagũra mũgũnda ũrĩa tũ verified twĩta Top Care Lands, tondũ no nginya tũkorwo na process. Nĩ tũhũthagĩra professionals like advocates, wakiri arĩa me registered na LSK, nĩgetha tũkahota kwandĩkanĩra agreements. So harĩa tugaga atĩrĩrĩ, nĩ two parties. Top Care tũgĩkwenderia mũgũnda, nawe wĩ mũgũri, twaiguithania rĩ, nĩ tũkwambĩrĩria rũgendo. Thank you, thank you. Ĩĩ. Asante. Kanjuka gwĩ gĩcure gĩcure. We nĩ ũkoragwo mũno kaingĩ wa mwena wa Rwai. Ta nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtarĩ wathi Rwai rĩ, nĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ, nĩ kũndũ gwa gũikarwo, nĩ kũndũ kũhana atĩa? Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda kũrĩha mũgũnda agũra kũrĩa gwa Top Care rĩ, nĩ mũrĩ njĩra njiganu ngũrani cia kũringana na nginya ũhoti ũcio ũtaigua ũhoti wa mũndũ? Tondũ wanjĩra Grace nĩ atarĩria wega mũno atĩ mwĩna gũtirĩ mũgũnda mũtarĩ, no ona mũrĩhĩre noguo ũtahanaine. Nĩ mũrĩ flexibility ya gũkinyĩra payment? Thengiũ mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Rwai na area ĩyo ya Kangundo Road nĩkuo kũndũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mũno. Thaa ici ũngĩthiĩ ona ta kĩroko, jamu ĩkoragwo ĩ nene, andũ makiuma na kũu makĩambata na gũkũ taũni, magĩthiĩ Thika Road na magĩthiĩ mwena wa Mombasa Magĩthiĩ Road. mĩhang'o yao. Magĩthiĩ mĩhang'o yao o You are right, mũthenya. you are right. Rĩu andũ aingĩ maikaraga kũu. Wa mbere nĩ kũndũ kũhoreru, nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩega, na nĩ kũndũ very affordable. So nĩ handũ ũngĩhota kũgũra ũikare hau ũhoreire na famĩlĩ yaku. Kwĩna othe amenities iria ũngĩbatara, mathukuru, makanitha, mathibitarĩ, nginya international schools ciothe cikĩrĩ mwena ũcio. Ũguo we kĩrĩa ũrabatara no gũka twaranĩrie nawe kũringana na ũhoti waku, tũgũtarĩrie mĩgũnda ĩrĩa twĩ nayo nĩgetha ũhote nawe kwĩgĩra mũgũnda. Na ta tũhũrĩre thimũ namba thaa ici nĩgetha ũmbuke site visit o ũmũthĩ, nĩgetha ũke tũgũtware wĩcagũrĩre kĩea kĩrĩa ũkũbatara kũringana na ũhoti waku. 0708 000 999, ĩyo nĩ namba ya Rũirũ, na namba ya Rwai nĩ 0719 111 555. He kĩũria kĩngĩ wanjĩra, wanjũria. Nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ũngĩrĩha atĩa kĩa woka wagũra You're gũkũ right. gwa Top Care? Twĩna maũndũ maigana ũna marĩa ũngĩrĩha namo. Wa mbere, he mũndũ ũcĩvĩte mbeca ciake gwa kahinda, mundu ucio agoka na cash, akagura mbeca, akagura kĩea, na tukamũnengera title. Ona ta rĩu ũmũthĩ, ũngĩũka ũmũthĩ na mbeca iria ũcĩvĩte, tuge ũrenda kĩa gĩkĩ gĩa 445,000, ũke ũmũthĩ na mbeca icio, title ĩ ready, tũgũkũnengera o ũmũthĩ. No yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa Top Care, twandĩkanĩre kwa wakiri, ũthi wĩcenjerie kana tũgũcenjerie, twĩna option ĩyo. Hena mũndũ ũngĩ nake ndarĩ na mbeca ciothe no nĩ arabatara kĩea. Ũguo ũcio tũkaga tũkaranĩria, tũkona atĩrĩrĩ, ena mbeca cigana gwa kahinda gaka, tũkona atĩrĩrĩ, ici ingĩ ciatigara rĩ, ũngĩhota kũrĩha atĩa. Tũkaikara thĩ, tũkandĩka kĩndũ gĩtagwo payment plan. Ĩyo tũgakũhe na on an installment, ũguo ũkarĩhaga kũringana na mĩonere yaku ya mbeca. Kwĩna andũ aingĩ mũno maragũra ciea, nginya andũ a nduthi makarĩhaga nginya o mũthenya o mũthenya, o kĩrĩa wona ũgeka atĩa, ũgekĩra, ũkarĩkia kũringana na ihinda rĩrĩa tũkĩrĩkanĩire. Koguo mũndũ ndakaigue guoya nja ĩ kũrĩa nja kũ mũndũ ugaga hĩ, mũndũ ũcio 400,000 ngaruta kũ? Ngaruta Ndakaigue kũ? guoya. Mũndũ anoka nginya na 100,000, nginya na 150,000, nginya 50,000, na aga raithi nĩ akĩte na ikaraga gwake. Ũguo ndũkaigue guoya, ta tũhũrĩre thimũ o ũmũthĩ, ũke tũkwenderie broti. Tiga guoya atĩ ndĩna tũbeca tũnini. Nawe angĩkorwo bado wĩna tũbeca tũnini, no ũke na tũkũnyitithanie nginya na bengi ta ĩyo twĩna agreement nayo ya Equity. Ũthiĩ kwa Equity, ũmere mbeca iria ndĩ nacio nĩ ici, megũkũgũrĩra kĩa kĩu, makũrĩhĩre mbeca ciothe, we ũtigwo mũkĩrĩhana nao, tondũ nĩ megũkũhe ihinda inene rĩa kũrĩha. Thank you Na very ithuĩ tũkũnengere title o wake gwaku, ũikarage kuo, ũtigane na ũhoro wa renti. Haya, Grace, nĩgetha atumia nĩ maragũra mĩgũnda, na tũririkanie project iria mwĩ nacio. Atumia maroya atĩa ũhoro wa kwendia mĩgũnda kana ũhoro wa kũgũra mĩgũnda? Atumia rĩ, ona ngwamba gũcokeria athuri ngatho, coke tũthi harĩa harĩ atumia. Nĩ athuri no gĩtugĩ gĩa bũrũri. You are right. Ta rĩu athuri nĩ makoretwo magĩ support atumia na njĩra nene, na athuri nĩ twamũcokeria ngatho nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩ support atumia, tondũ ta rĩu rĩ, twĩna ta rĩu andũ metagwo financial advisors, tondũ na mũrata wakwa wĩtagwo Martin na ũngĩ wĩtagwo James. Andũ acio nĩ makoragwo magĩ support ũhoro wa advice in terms of ũrĩa ũngĩ manage mbeca ciaku. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, ũgakora atumia nĩ maroka na njĩra nene, tondũ ta rĩu mũtumia angĩkorwo ena support ũrĩa arabatara no gũtua itua. So twĩna mĩgũnda mĩingĩ, na ta rĩu he gĩkundi ndĩrendeirie kuma rĩrĩa twarĩ haha, nĩ mahũrire thimũ na maragũra mũgũnda twĩnaguo kũrĩa Juja, gĩa kũrĩa kũndũ gwĩgwĩtwo Huruma. Gĩkundi Marĩ a kĩu group? Yeah, a group gĩtagwo Okay. Blessed Group. Koguo nĩ mwendagĩria nginya andũ me gĩkundi? Yes. Atumia nĩ marĩ ikundi, Njoroge. I know. Mũno makĩria. Yakoragwo ĩkamwĩra tondũ nĩ yatuĩkire ya investment. Nĩ tũmatarĩte. Nĩ tũthiaga kũu. Ta rĩu niĩ nĩ hetwo gĩtĩ kĩu nĩ Top Care Lads, na ngacokeria directors aitũ, tondũ makĩrĩ o kuo, no mĩbango ya wĩra makĩrĩ nayo mĩingĩ. Nĩ gũkorwo nĩ matũhete rũtha, ta rĩu niĩ ndĩ mũtumia, gũthiĩ gũtarĩria atumia atĩ mbeca nĩ citige gũthiĩ merry go round. Cokanĩrĩriai mbeca iria mũkũhota, mũke muende mũnengere kĩa commercial, tũmũne kũrĩa gwa Top Care, mũrĩhe o kahora. So atumia ta rĩu hau gabere tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo database, andũ arĩa twendeirie rĩ, tene wakoraga atumia nĩ 20%, athuri nĩo 80%, but nao, Njoroge, reke ngwĩre, atumia maratara nginya airĩtu ao, makamwĩra ũrĩa ũkũrĩa ũrĩ either nĩ tũkĩrona single mothers na no atumia. Na nĩ ndamũgeithia mũno andũ magwĩtwo single mothers. Mũtirĩ single mothers, mwĩ single abled. You are abled because andũ aya nĩ mara invest mũno. So atumia nĩ ngũmwĩtĩra mũgũnda ndĩ naguo, na no tũnyitane mwĩta gĩkundi. Tũrendia harĩa mwena wa Juja Mũthara, tũrendia na 595,000. Hũra thimũ 0708 000 999, tugire nĩ 03 93. Mũbook gĩkundi, twambe tũke twaranĩrie, Thank you tuone mũno. kĩrĩa mwĩnakĩo. Nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria. Director, ndĩrenda gũnjĩra atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo wa operations na ũkiuga ũkĩheaga parting shot yaku, nĩ mũragĩra kũheo ngerenwa hĩndĩ mwĩrĩa gũtugwo ta the best land buying company na most trusted. No nyende ũgwete ũguo, ũcoke tũhe parting shot nĩgetha tũke tũrĩkĩtie. Ngwĩciria ndagĩka ici ciaku, Njoroge, nĩ ciathira na ihenya. Nĩ ciateng'erai nĩ tondũ mwĩna content na nĩ mũrakenia andũ na mwĩna kĩrĩa mũrauga. Ũrokorwo ũtarĩ na ũndũ wa kuga nĩguo kũmenya ndagĩka 5 nĩ nyingĩ. O koguo Nĩ ũndũ hena ũndũ mũrauga. Yes. Wa mbere, nĩ gũcokia ngatho mũno ithuĩ ta kambuni ya Top Care, You are right. tondũ wa ngerenwa icio tũhetwo ta kambuni ĩrĩa ĩna wĩhokeku mũno thĩinĩ wa Kenya. Na ngatho icio ithuĩ ti ithuĩ tũngĩenda kwamũkĩra makĩria, ngatho icio tũngĩenda gũcokeria customer aitũ aingĩ arĩa maikĩigithĩtie na ithuĩ, nĩ tondũ ũthuthuria wekwo, nĩo maraheanire feedback ĩyo. Na nginya arĩa aingĩ customer aitũ magĩakĩte kwao nĩkuo kũu nĩkuo gwĩkagwo survey, magakĩheana feedback ciao. Koguo ngerenwa icio tũraheirwo nĩ ũndũ wa wĩhokeku na ũheani wa title, kũheana title na ihenya mũno, tondũ no ngwĩre kũrĩa gwitũ woka kũrĩa Njoroge, title ona ũngĩenda kũinũka nayo nĩ ũkũinũka nayo. Buroti ĩrĩa ũgũthura ũngĩende hau hau buroti, title ĩyo no ũinũke nayo. Koguo mũno nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ngerenwa icio tũkĩhetwo, na tũkĩhetwo nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki ũcio tũkoretwo naguo. Na nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria atĩ we ũrenda kũigithia, genuinity kana handũ harĩa ũngĩhoka mũno na mbeca ciaku, tondũ to wega kwĩhoka handũ hothe na mbeca. No ngwĩre woka gũkũ gwitũ gwa Top Care, nĩ tũkwamba tũgũtarĩrie na njĩra ya wariĩ, tũgũtarĩrie, twambe tũthikĩrĩrie mũno mũno nĩkĩ gĩkĩ ũrenda. Na ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmĩte tũheo ngerenwa ĩyo, tondũ ithuĩ to mĩgũnda twendagia, nginya nĩ tũtaranaga. Ona woka kũrĩa nĩ tũthikagĩrĩria maũndũ maku, tũgathikĩrĩria need yaku ĩhana atĩa. Na ngwĩciria maũndũ mau mothe marorwo, vetting ĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩragĩkirwo nayo ya wariĩ bũrũri wothe, nĩkĩo kĩratũmire tũkĩhokeke na njĩra ĩyo nene na tũrakĩheo ngũgeo. Koguo tũmacokerie ngatho aigithia aitũ arĩa mathiĩte na mbere na arĩa marenda gũtuĩka candidate, arĩa maratwĩrorera ũmũthĩ, tondũ rĩu nĩo candidate. No tũmere ihinda rĩa kũigithia nĩ rĩrĩ, na njuge o ta ũrĩa ũmũthĩ niĩ nawe Njoroge, mĩaka ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ, rũciũ harĩa ũgakorwo tiho ũrĩ ũmũthĩ. You're right. Koguo ihinda rĩa kũigithia, no njĩre mũigithia nĩ ũmũthĩ, na ndagetigĩre ciringi icio nacio nĩ oke, nĩ tũkũmũthikĩrĩria na nĩ tũkũmũtara. Na ũguo manager agĩtarĩria haha nĩ atĩ mĩgũnda twĩna yothe, kuma o mbeca nini, kuma o igana rĩa kĩndũ gũthiĩ ũguo nginya 2 point. Mũndũ nĩ oke tũmũthikĩrĩrie, na ihinda rĩa kũigithia nĩ rĩrĩ. Thank you mũno, thank you Ũguo mũno. ũcio ũkĩrĩ na wagagu ndakagĩe na thĩna rĩngĩ. Na Asante. ũngĩnjĩtĩkĩria, with your permission, no wega ngwete namba ĩno, tondũ ndaigua mathaa nĩ gũthira mathira. Nĩ 0708 000 999, 0708 000 999. No tũrĩa kũrĩa Rũirũ, na kũrĩa mwena wa Rwai nĩ 0719 111 555. Thank you very much. 0719 111 555. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Kĩrũthi, nĩwe mũrũgamĩrĩri kana nĩwe mũnene wa operations. Grace, ndũkende nyingatwo. 30 seconds. Ehe, uge parting shot. Ah, nĩ ngũcokeria mũigithia na mwĩroreri ngatho nĩ ũguo tũtwaranĩte thabarĩ ĩyo ya mĩaka mĩingĩ kũrĩa gwa Top Care Lands, na gũtwĩhokera ona mbeca cianyu, na ithuĩ tũgacokia o ũrĩa muoria. Ũhoro wa title deed, nĩ tũrera customer arĩa matoete title ciao nĩ ũndũ wa mĩhang'o, taũni nĩ kĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ, mũke muoe title tũkĩongagĩrĩra ciea. Na nĩ director nĩ makũnjĩrĩte njĩre mũigithia ndakorie kaĩ mekũ ũmũthĩ. Hena mũgũnda maragũra mũno mũnene mũno kũrĩa Kangundo Road, na nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩthuthurio na njĩra nene, so ona muoka obici-inĩ no Thank you. mũkũmakora. Thank you very much. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Simon Stephen Gĩcure. Yes. Ma ndũkanjie ndagĩka, ndakwenda ndagĩka second 30 uge ũhoro Thank you handũ-inĩ mũno, hanyu. Erori a Inoro TV. Nĩ twakena mũno nĩ gũka gũkũ kwa Inoro, na nĩ ũndũ wa ũguo ona mwĩtĩkĩrĩte gũka kũigithia na ithuĩ, tũkamũhe tũkamũ encourage mũthiĩ na mbere na gũka. Na we ũtarĩ ũragũra kea, ndũkaigue guoya, ũka ũkogũre kea wake gũikarage gwaku kũu ũraikara. Okorwo nĩ gwa gũkombora, ti gwaku, ona ũngĩikara mĩaka 20 ũrĩhage renti, mũthenya ũrĩa ũkaga renti ona mĩeri ĩrĩ, no kũingatwo ũkaingatwo, na mwene ndaga consider kana nĩ ũrĩhĩte renti mĩaka 20. Toka na mbeca icio wĩna cio nini rĩ, tũkũhe kĩea wake, ona no wake ũikarage kũrĩa tũrakwenderia, kũrĩa tũkwendeirie, o ũgĩthiaga na mbere na kũrĩha. Ta tũhũrĩre namba thimũ, namba ĩno 0719 111 555 ya kũrĩa Rwai, kana ũtũhũrĩre 0708 000 999, nigetha ũke book site visit o no ũmũthĩ tauma haha tũrathiĩ wabici-inĩ, ũka twaranĩrie nigetha nawe ũtuĩke wa kwĩgwatĩra kĩndũ. Thank you so Asante. much. Thank you very much. Acio metagwo Top Care Lands Kenya. Top Care Lands Kenya nĩ endia a mĩgũnda. Tuma na mũndũ gwĩtwo Grace Wanjeri, ũcio arũgamĩrĩire wabici ya kũrĩa Ruiru, nĩ manager. Ũcio warĩkia kwaria thaa ici etagwo Steven Gĩcure, ũcio ũkoragwo arũgamĩrĩire wabici ya Top Care ya kũrĩa mwena wa Rwai. Nĩ tuma na mũrũgamĩrĩri mũnene, nĩwe tũtaga wa operations, etagwo David Kĩrũthi, na megũkĩte handũ-inĩ ha directors. Directors Mũburi nĩwe chairman, mũndũ ũgwĩtwo CEO Macharia, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo MD ũgwĩtwo Amos Karuri, nĩo mekũmatũmĩte na moka na mamanyitĩrĩra wega mũno, na ngeithi cianyu ikinye andũ acio a Top Care, mũkinyĩrwo nĩ ngeithi citũ. Ketũrĩkĩrie hau nĩgetha Nigetha niĩ thiĩ njĩkĩre kanyatha kamwe wa kang'ethe nĩ kũreka nĩ hakaga magũrũ makwa maguta nĩ mũkuona, nigetha tũingĩre kĩharo twarĩrĩrie ciĩgiĩ ũhoro wa mathako. Na ndĩramenya macambĩki ma Arsenal ũmũthĩ marenda kuona ũrĩa mekwambĩrĩria magĩthaka na timu ya Coventry City, ngucanio cia ligi ya Ngeretha ikĩambĩrĩria na ngucanio cingĩ cia mĩbira kana mathako mothe tũkorwo tũkĩmarĩria thĩinĩ wa mbĩtĩka. Iharo-inĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango, tũmĩtaga captain, na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady Mũgũre wa Karũirũ kĩharo-inĩ gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium. Good morning.